Tũkoragwo nacio. Ng'ang'a, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, Unico Foundation nĩkĩ yambĩrĩirie rĩ? Unico Foundation ĩna kĩndũ mĩaka 5 kuma twamĩanjia, na yarĩ initiative ya kumana na gũcokia ngatho kũrĩ community, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũgereire, twendaga gũcokia ngatho to the community. Ingĩkũhe background nini, mũndũ gwĩtwo Wangeci, niĩ ndambĩrĩirie na gũkorwo ngĩthoma na thĩna mũingĩ mũno. Gĩthomo gĩakwa gĩa high school, ndathire day school ĩtagwo Cimbara Primary. Shamata. Ĩ kũu Shamata. Ngĩcoka ngiuma hau, ngĩhetũka, na ndahetũka nĩ ndahetũkire biũ, ngĩtwo a provincial school ĩtagwo Nyahururu Boys. No ndingĩahotire gũthiĩ Nyahururu Boys tondũ wa fees, tondũ wa bithi ĩrĩa yetagio. Ngĩdelay tamu ng'ima itonete ũrĩa ingĩka, no community nĩ yekire harambee. Community yeka harambee, nĩ ndahotire kũingĩra a day school ĩkoragwo Ona ti hau Nyahururu haitũ. Boys ningĩ? Ona ti Nyahururu Boys. I was able to join a day school about 6 kilometers from our home, 6 kilometers from our home, na nĩ ũĩ condition iria ikoragwo Nyandarua hĩndĩ ĩyo, bara gũtiarĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kwauraga 24 hours, na nĩ ũrahota ku walk about a distance of 6 kilometers every day gũthiĩ na gũcoka. 12. So you are making trip ya 12 kilometers, ũgacererwo kinya kũinũka. Mĩthenya ĩmwe mbura ĩgakũhingĩrĩria, gũkeyũa, gũgakĩa handũ ũgacoka thukuru ndũnakinya. Condition icio igakorwo ciĩ very harsh. Ona kũrĩ o ũguo, tũkĩhetũka na tũkĩjoin campus. Ndathire na ngĩka engineering ya maĩ, kũndũ kũrĩa twacemanirie na mũrutwo ũngĩ wathiĩ warĩ o wa kũu Nyandarũa, na tũgĩciria mũno nĩ atĩ tũngĩcokeria community ngatho, ngatho, tondũ nĩ matũthomithirie high school ĩyo, na nĩ tuoka gũkũ na nĩ twakorwo rĩngĩ kĩrĩa ũrathoma rĩ, nĩ ũrahota kũ generate something. Ndĩ fifth year nĩ ndahingũrire kambuni ĩtagwo Unico Projectors Limited, ĩkaga events, na nĩ tũhostĩte event nene nene across the country, na hau niho twendaga kũrora, from this nĩ kĩ tũngĩanjia nĩgetha tũhe back to the community. So nĩ twakamire up na idea ya gũ-sponsor ciana iria itangĩhota gũthiĩ thukuru, tondũ ndarĩ ũmwe warĩ orĩre nĩ kwaga bithi ya gũthiĩ thukuru. Thukuru the same, my partner Isaac Macharia. Onake arĩ onake arĩ so product ya harambee. Yes, arĩ product ya harambee. Actually, ũcio umaga kũndũ kũraihu mũno, agĩthiĩ college ĩ harĩa Thika Road, na okaga na rĩngĩ ciringi 25 ikamũkinyia taũni, hau hangĩ agateng'era. Akĩanjia kinya Oh my kĩrĩa God. Gĩa gũtuĩka athlete. Aya. O thĩna-inĩ ũyũ, kuma hau athi na kũrĩa nja, tondũ nĩ ateng'eraga mũno kinya na kũrĩa nja. We amba ũtige, amba ũtige, Simon, atĩ okaga kuma Thika na ciringi Okaga kuma 25 kũrĩa Waithaka, kũndũ aikaraga. Agoka Thika Road. Ĩ, agoka taũni. Na tigiti. Ĩ, na tigiti wa kĩndũ ciringi 20. Agĩcoka agateng'era. No agĩthiĩ rĩu kuma taũni kinya harĩa ha Kenya Power College agateng'era. Agĩtuĩka mũteng'eri. Agateng'era. Agĩthiĩ athiĩte. Agĩthiĩ athiĩte, na tũkĩrĩkanĩra no twanjie ũndũ ũngĩteithia community. Ona rĩu athiĩ na kũrĩa rĩ, ngamwĩra, arata acio aku acio ũkoraga na kũu, what can we do? O tũgerie gũ source fund cia gwĩka atĩa? Cia gũteithĩrĩria. Cia gũteithĩrĩria. Na nĩ ahotire kũ mobilize very many friends arĩa kinya thaa ici nĩo makoragwo manyitĩrĩire donations ya Unico ya Kenswed School. True. Oh. Na niĩ, on the other hand, ndanjia foundation ĩno ya Unico, nĩ tũhotaga kũgũrĩra ciana icio indo ciothe cia kũingĩra thukuru ĩrĩkũ? Thukuru ĩno, na gũthiĩ matũra matũra tũgĩ recruit kana interviews cia the most vulnerable students. Ũguo Unico Foundation yaumire from Unico Limited, kambuni ĩno ya ya event, platform ya kugeria gucokeria community ngatho. Asante. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Simon Ng'ang'a wa Unico Foundation, makĩrĩ na thukuru wa Kenswit ũrĩa akoretwo magĩthiũrũrũka, na mũno mũno ndĩrerirwo atĩ mũrarĩ Nyandarũa gwetha ciana iria cia thĩni, na marathiĩ na mbere na gũteithia, na e haha gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo tondũ matingĩhota gũteithĩrĩria bũrũri mũgima rĩ, o magĩthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria rĩ, we ũkuoya mwana ũrĩkũ wagĩte kuoya mwana ũteithĩrĩrie nĩkĩ, atĩ onawe no ũhote, onokorwo ndũgũikara nake, kũrĩ kũndũ angĩigwo, ona ũngĩgĩthiĩ children's home woe mwana ũmwe mũthomithie, na nĩgetha rĩrĩ tũkorwo tũrĩ a kũheana. Nake mũtungatĩri auga atĩrĩrĩ, waheana heanaga kwa Ngai, igithagia kwa Ngai, tiga gũtindaga ũkĩrora tondũ wonaga mwana ũcio ngamũthomithia acoke ona ndagacoka na thutha. Heana na ũigithie kwa Ngai. Tũgathiĩ haraya, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenya foundation ĩno ya Unico mekaga atĩa, mahũthagĩra mĩtaratara ĩrĩkũ, na maroya arĩkũ agĩthiĩ na mbere na gũkũhe muoyo wa kũheana. Ndũkaneire na ndũkanemene na ndũgatuĩke andũ arĩa makoragwo o a kũnegena, o a kũnegena. Cokagia ngatho sometimes na nĩgetha Ngai nake agakũrathima. Nĩ ta Wangĩcua Kariũki kuma kaunti ya Nyandarũa. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria nĩgetha tũmenye makĩria megiĩ Simon na Unico Foundation.